na niä tå cenjanie roles thiä mwena å rä a å ngä nake å kä haha nä getha tuone tondå nä endete å teti må no tuone å rä a kå ngä thiä reke tå rä kie nderetio ya BBI hanini no ndona andå angä makä njå ria cia mwaria wa Mount Kenya na maå ndå ma må themba å cio nä ngå ria atongoria haha reke twambe tå rä kie hanini icio cia BBI nä cio tå kå hutagia Mheshimiwa Rigathi, in the event Court of Appeal yuge nyamå nä njega nä thiä na mbere, Supreme Court yuge nä thiä na mbere, nä kä kä ngä tå ma hihi wone itekå rä a kå rä a Mount Kenya? Wa mbere itana guo nyambe njire wakiri atige kunjikira ciugo kanua igutirĩ marũndĩ na mona Uhuru wa Kenyatta president. Okay. Ndimũthurĩte maita mana. Aha. Ngamwĩkĩra campaign mĩaka 20 nginya agĩtuĩka president na ngamũsupporta. Okay. Na gũtirĩ ũndũ wake binganaga naguo ũrĩ mwega. Andũ arĩa anengĩrĩire thirikari ndĩmamũthũkĩirie na niĩ ndirĩ marũrũ. Andũ arĩa me marũrũ marĩa matũmaga ithuĩ twarie nĩ andũ arĩa indo ciao ciacinirwo, nĩ arĩa indo ciao irahũrĩrwo ngengere, nĩ arĩa biacara ciao irahingirwo hĩndĩ ya kĩng'ũki na gũtirĩ mũndũ ũngĩmateithia. Nĩ andũ arĩa mamũmũrĩirwo, nĩ andũ arĩa maingatĩtwo kariba nginya kũrĩa kũngĩ. Maũndũ macio nĩ mũtwaragia. Andũ arĩa mena marũrũ nĩ mekũrĩa na tũtindana o gacũrĩ na mũndũ wothe ũthurĩtwo rĩ no nginya warie igũrũ rĩao. No ithuĩ president witũ mũhete gĩtĩo twĩ tayari kũmũsupport nginya mũthenya wa mũico. Kĩrĩa tũtangĩenda agerie gũtwĩra nĩ ũrĩa tũgeka hau kabere. No up to mweri kenda wa kanana 2022 twinake hako ha we support him tukamuhoera Ngai uria twire tumuhoire tumusupportete arikie wira wake kahora areke twebange hau mbere. BBI ri ndegwa president yari ha auga ni oi igoti nĩ gũkĩhingũrĩra na ũguo ndĩraiguire irauga no ko kũrĩ ũndũ muoĩ tũtakĩũĩ tondũ cira ndũthikĩrĩirio nĩ kwenda ũthikĩrĩrio majaji matuĩke no ndĩraiguire Raila auga nĩ gũkũgĩra ndaigua president auga no ko kũrĩ ũndũ hii akĩũĩ mena Raila ithuĩ tũtoĩ no niĩ ndĩrecirĩtie atĩrĩ ngĩciria no hihi no ko ndikĩũĩ rĩrĩa igoti rĩraninirie ũhoro wa BBI rĩ ndĩroĩ president nĩ agũtigana na ũhoro ũcio tũcoke wĩra wa Big Four ũrĩa twathurĩirwo wĩra wa gwĩkĩra ndawa thibitarĩ, wĩra wa gũkaiga nda imwana cio nĩ mawĩra, wĩra wa gwĩkĩra maĩ ma irrigation andũ mahote kũrĩma, wĩra wa kĩndũ gĩgwĩtwo gwaka nyũmba tweranĩire 500,000 iria ciathondekaga mawĩra milioni 4. Niĩ ndĩroĩtwo nĩguo njiguaga andũ a mathĩna makiuga atĩ BBI ti priority na ndoi president hitũ nĩ agĩtindĩkĩtwo mũno nĩ andũ aya rĩ nĩ akuona kamweke kau ehuti hau no ngeciria tondũ akiuma kũrĩa rĩ na andũ acio nĩ BBI mehokete nĩ akamatwara 2022 rĩ na president akĩrĩ o mũteti mũgĩ rĩ arĩ kũu rĩ hihi nĩ akĩonire Kenya amahe mwĩhoko atĩ BBI no gwĩkate no nĩ ũngĩnjũria na ũria andũ arĩa mathurĩte ithuĩ tũĩ BBI to priority tũĩ BBI for now no yeterere ndĩraiguire andũ a Catholic mauga atĩrĩ gacũrĩ na tũkwenda tũgathikĩrĩria kanitha tondũ mwaria wa kanitha nĩguo mwaria wa Ngai. Ndĩraiguire ma bishop ma Catholic andũ athuranĩre andũ meciragia mũno makiuga kaũndũ ma bishop macio rĩu kaigua magaikara thĩ makaruta pastoral letter ka makaruta statement mabaga kũhoya magacira makahoya rĩngĩ makaruta mwario. Niĩ ndĩraiguĩte mauga atĩrĩrĩ na ngetĩkania nao nĩ tũtigane na ũhoro wa BBI ĩgekwo thutha wa 2022 na mũndũ ndakagerie kuongerera mũthenya ũmwe thirikari ĩno ya Jubilee. Gĩthurano gĩkwo mweri kenda wa kanana 2022 andũ mathure thirikari njerũ hau mbere rĩ marekebisho macio marĩa mangĩkorwo makĩendekana rĩ magekwo kahinda karĩkũ tona hatirĩ kahinda gacũrĩ tondũ na rĩrĩ tarĩ ũhoro wa constituencies gatiba yugĩte atĩrĩrĩ constituency ingĩthondekwo itarĩ tayari mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano no ihũthĩkire gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ ati kwyo ndĩronete mamisa ya suspend BBI-inĩ nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kahinda karĩa gatigarĩte rĩ twĩ mweri rĩu wa gatatũ nĩguo twathiĩ twatigie mĩeri 2 tũtigie mwaka ũmwe mbere ya gũthiĩ gĩthurano. Niĩ ndarora ũhoro ũcio ndũngĩkĩhotekeka no ũrĩa ndaigua president akiuga rĩ ũrĩa ndĩraiguire Raila akiuga rĩ hihi kũrĩ ũndũ moĩ tũtakĩo no ningĩ ona kwarĩka ũguo rĩ ndĩgakĩreherwo andũ ile hone go kadega kireherwa andu ndĩgake makora utekuhutia muno hihi itwa ya Court of Appeal na Supreme Court ko cira ni ugathie kuure kwina time jiganu ya gwika referendum mogaruruku ma marendekithio thiini wa gatiba na gwika githurano mweri wa kanana mwaka turorete kia mbere kia keri oguo Catholic bishops David mauga mirare 23 makauga ati
tuike minimum reforms oko no muhaka otoria gwekirwo mwaka wa 1997 IPPG tukaga atiriri the law was made for man and not made for the law ati watho dwana itu tingombo cia watho na watho no tuthondeke ure turenda wikare ginya gatiba tukaga the constitution must have it's a living document na living document ye no ginya vote ko address the plight kana challenges siando for example the Mount Kenya region to ina challenge ya representation that is a fact ati kure kuonge kondogo wetwa kia Ruiru mheshimiwa Kiharara represent anongiri magana matandatu kondogo kwa Lamu mheshimiwa mara represent anongiri 30 Duale ara represent anongiri 20 something tukauga atiriri no ginya to cira wage koyo cira wa Mount Kenya region ociro wega na cira wa Mount Kenya region donge cira the no representation tutekwa medicatiba gaka nigetha tuongerere constituencies rio twathi kuga tuongerere constituencies ati Lamu matunywe iretwe kwa mheshimiwa Kihara andora mangino kunegana manegenaga twauga constituency iria nyingi muno ina kore North Eastern itena andu ira represent constituency ira itware kore andu mari ni kunegana manegenaga na twakinya kabinda ga kwa medicatiba nigetha tuongerere constituency mheshimiwa Gachagua ari ovaria ari ide thirikari ya kanu mari thirikari ya kanu jamu ciciteri cia mathira mokone mao mecirane mao na ngorone ciao na thakamene yao umenye thirikari ya kanu ire mheshimiwa Gachagua ari dio nio mari mambere kuvinyiria Gikuyu makirega kindu gitagwa representation ya Gikuyu na bono bo marenda gututwarira ria turauga tuongerere constituencies ngauga atiriri priorities or the kindu gitwa kagutena good foundation ya watho na foundation ya watho ni yabeanaga political development na economic development kwina time ne jiga nutondo wariri we can extend this time as much as we want no mheshimiwa Gachagua mena haraka nyingi muno mabana ta mundu rabikwa ni kuna kaundu tuga mundu arabikwa akienda kuthingata githaka ugu niguo mabikitwe marenda kuthingata githaka ndio mena haraka ya guthinako nenda kugatire mheshimiwa Gachagua Lamu poti ni rabingoriro muthenya ungi yote big 4 tenda kuretere mheshimiwa Gachagua barabara ni ya kuma keno ni rauma keno igakinyo kwa Nyunyiri kundu gwita kwa Marwa yote big 4 mheshimiwa Gachagua reli ni rauma goko ikathio na nyuki yote big 4 mheshimiwa Gachagua kugwa kweo ni watu irovorwa development cia barabara ici niwe uraka kana ni pesa cia kuiraka you must be truthful to yourself tiga imaruru reke itwake bururi BBI ni agutethi Mount Kenya region turageroka kuongera 35% ya mbesa thini wa bururi wa counties ndegiro mwena mheshimiwa Ndende Nyorwa bagitara yuga atiriri ati constituency ongererwa CDF ni kunyibera nyiba arariganirwa atiriri ona CDF ya nyiba ni turongera 15% cia wadi na tukongera 5% cia county allocations na mbeca ciothe okoriroka kiharo igoka Murang'a igoka thini wa wadi gira cieko these people kira marenda gwika ni go sabotage thirikari these are saboteurs haya riure reke tuhutie kamusho fio karora njira tuinuke no tutingiinuka tutahutĩtie gaka mwaria wa Mount Kenya speaker muturina na twirwo spokesman wa Mount Kenya ni elders athuri na twari no ha Sunday na ngigwa mheshimiwa Rigathi waiga kaundu kegie gicigo kia Mount Kenya gitingigia mwaria kire kwa gibange atirega Gachuri wa mbere wakiri udange menya horo wa big 4 ni food security kaidura gaku manufacturing universal health care for all and housing dage menya anyway rudura garura aya tiga kwa line tiga kwa lia uru na nikio gwirire mwanake u emeheme nyingi muno rudura garura aya mheshimiwa kwa line shokia kiuria kwa negetha tuinuke adu Mount Kenya mena aria ao ni spokesman wa Mathira okay mheshimiwa Alice Wahome no spokesman wa Kandara putiri adu matare na mwaria wao na maragiriria ndeto iria ikuria thicio ndiraria igongona riu rirari kuria mukuru wa Nyagathangari speaker muturiri by the way ndi murata wako na twari nake kanu iyo yaramenereria andu ayo twari na kanu gukorwo kanu ti ati ni uhere ati kana undu muru no ndari dio goja tiga
we kwanza ndari we wajindagira we kihi we kuria ndi twakwiragira kwanza we ndio na maundu maria magi na guo no ni murata wakwa na ndamwitikiriria gae mu na ndiramenye mite atiama Kenya ni ategire muno ni to ni urareka acuri na ni ukunjirite gacuri ni ngukwirite mwiri atige kwa giaria akire coka raini-ini tiga gutuika no kangutumete miaria kuga uhoro wa mite ya Mount Kenya tiga story yo ndukananjite ringi hana mwanake uyu tuthi na mbere tagena muthuri mukindire ku kureka njari tuthi na mbere riu na yarekire njure tuginyetia tumage kiuria kia mwaria wa Mount Kenya tugigite atiriri gacuri mwaria wa nduri aheagwo hinyaniragia ndungiarĩria andũ matakuhete hinya athuri acio maracemanitie rĩ matirĩ na mandate ya gũtua no kwarĩrĩria andũ a Mount Kenya ndakwĩra speaker mũturi twarutaga wĩra nake na nĩ mũrata wakwa na nĩ mũthuri mwega na nĩ mũtongoria no korwo wende gũtongoria andũ a Mount Kenya rĩ andũ a Mount Kenya no matĩkĩre amatongorie no ti njĩra arathire ya athuri wĩra wao nĩ ũhoro wa ũndũire witũ na mĩtugo itũ na ndĩra citũ na maundu maitu ma custom na ma tradition athuri acio matirĩ na mandate ya gutua no gutongoria ruriri tari gacuri kimwana giakwa ndagitari ri na kingiri na imwana ici nini ri aramena kura ri ungimera ati athuri no macemani handu mukuru wa Nyagathanga mamathurire mutongoria matingitikira age no twina ya digital andu makwenda gwithurira mutongoria wao riu ni ndiragire speaker muturia turare nake handu iki uria kwa muiri tu wa deputy president ndamwira gwiko speaker we murata witu na we mutongoria angikorwo ni uraigwa ni ukwenda kugea na gikero kio utongoria uka kuri andu wiri andu wenda kumatongoria andu makuigirire moko na kura umatongoria na wiki uguo utaneka uguo nigetha makoyukie na mone no hoteri wajiririe kumaririria tiga kwiro ni athuri umariririe wajiririe kumaririria ndeto ici turaria cia kahua na macani na iria ri wajie kwaria andu mama mure uri ukauga ni uru andu indo ciao cia hurirwo ngengerere ukauga ni marahinyiririo wona andu itu matagutwarwo wega ri ukauga ni matiratwarwo ki wega uguo niguo mundu atuikaga mutongoria na andu makajia kumenya no mariririe no ndungithie muthenya umwe atuyitu ni athuri na ndirewire athuri umetete ha makiuga atiriri uri okwenda muturi amariririe ni sawa uri utakwenda ikare na athuri acio marari haha gacuriri captain ugu tuko muthuri murata wako ari yarahitirie muno niguo tumira ciugo cia urathoni he mwangi wa iria mundu governor uthurizu na kura 200 akauga ati ni kahi athuri acio no makwenda mamenya atiriri ona magitongoragia andu aya nini ri nio maratongoria makiaria ri makamahe gitio tondu kwi miario ngiaria we muthuri iyo yaririo haha mwangi wa iria athurizu ni andu a Murang'a na makamuigirira kiro-ini makona na iganire riu ukiaria ndeto ciake ri no ukwenda miario mitware na njira ya gitio especially muno ha TV-ini tondu he ciana irerorera atimia ni marerorera athuri ni marerorera we muthuri wa Gikuyu miario no nginya urore ukumutwarithia haya dona karo ni okae na Windrose ni oka ngoda ukuhe kanya ka musho kuhutia hau ha mwaria wa Mount Kenya na succession ya mwaka turorete mwaria wa Mount Kenya ni kuga ati riria Israeli mendire kugera muthamaki Ngai ethire muthuri wetagwa Samueli akithia gitirie Daudi maguta koguo ndungivata kurabish position ya athuri no tongoria athuri acio no matuboyagira na magututhaina kwi Ngai rira kuga atiriri bara ya Maumau ya Rwire Gikuyu Embu na Meru gutingituika turiendaga andu amwe makuma na kure iguru ria turamenda na ria tweiganie tugatuika ati tutikumaigua ringi athuri acio me mwena wa Meru na athuri acio me mwena wa Embu ni andu aitu mana tuteithia mbara twanarwa twi bamwe na tukathi tukavotana riu nenda kuga atiriri mheshimiwa mundu egwitwo Muturi gutuika ati nwe mwaria wa Mount Kenya gutina any problem andu aria marona taka kwina problem ni aria mareciria atiriri taka Muturi okite kumathie kamwaki nio ni okoragwa problem ya andu aya competitive politics makaga ku distinguish roles cia andu we mheshimiwa Gachagua to ruthurite kundu gwitagwa Mathirai we ndutete gwaku gwete Mathirai ndutuike spokesman wa Mathirai no ndugituika spokesman wa Gikuyu ndugituika spokesman wa Embu Gikuyu na Meru ngenda kuga atiriri athuri ni matige haro ni mukwenda bare ucio wa mheshimiwa Gachagua menayo ni gutuma tutiganirwe ni andu a Embu na tugirirwe ni andu ma Meru twana metare twi hatikaini na magatwitika gutigatuike ati ni wendi mwaigania
tondu tutikaga riu mundu ari gitonga muno ari na indo ciothe no riria nyitirwo ni ngage tumumitaga ndutu inyui ni agire muigwa wa kwiruta inyui mweshimiwa mutikae gwatuika gitonga kiu kiagire muigwa tondu murenda kwigania mwaki wa kana muno gwitunyaga nyama kohiga muno gatina gatemaga mwene ndimucokerie ngatho muno he no ararikia ginya na thimu igiri nitungiathi na mbere karo nyina wa bese damuona oka windrows oka ndamenya ni hinda ria mohoro ndimucokerie ngatho wakiri NDEGWA Njiro Mheshimiwa Rigathi tuthi na mbere na kwaria twirorere muthenya wa Jumaine kuria Madaraka de Kisumu no rucio rucine ri Eye of the Writer twina Jeff Mudogo Haron na Jesio Ege o hamwe na Amerika Ngai amurathime tukutane Jumapili asante